Ndugamano cia utongoria kaunti-ini ya Nyandarua ti undu mugeni matu-ini ma aikari na ni thina ukoretwo ugicokera mahinda kwa mahinda na maruru ma mbara ici makioneka kuhotomia wira uria atongoria mehokeirwo ni muingi. Aikari a Nyandarua mataririe uria mari na mwihoko munene na thirikari ya kaunti gukorwo ikinina ndugamano cia utongoria, indi aikari maugite thina ucio ona ni hindi wakiriirie makiria. Ukirutwo Nyandarua ni wira ukoretwo ugitikira ihinda riraihu muno tondu ta basari ni cikete ihinda inene muno, ciana citu iraingatwo macukuru, aciari mararira ni tondu wa guthinika, tukona mabarabara budget ya last year nginya umuthi barabara yo ndiri yekwo tondu ni maregire kuhetukia tondu no urime wega no he bataiza nginya yatuhu no ungikorwo tutina bara ya kumira indo cia nyu thoko ri gutiri undu mureka uguo county government ni tufirite na ni firite piu. No ningi niki gikoretwo gikirehe mbara cia utongoria Nyandarua. Seneta wa kaunti ino Mwangi Githiomi ni acorete mbica ya kiria gicungagiriria ndugamano ya utongoria gatagati-ini ka gavana Francis Kimemia na spika Ndegwa Wahome na njira ndikiru, akiuga ndugamano cia yeri ciambiriirie mwaka wa keri thutha wa githurano kia 2017 na gutire mundu ni ndirahura ni ndikasi cia haro ndirario ria kubataire gukorwo kuhana tondu kindu kia mbere ni andu wakiria mawira ma andu aria angi ukwambiriria kurehe haro nene muno from MCA all the way to the governor. Koguo wira ni ugakirutwo county. Kiaria giikaro-ini kia tungatiri mwena wa Ndaragwa, Githiomi ahithuritie ati mbara cia utongoria kaunti-ini ino ikoretwo igicogerwo ni atongoria eyendi mari na muoroto wa gwitongia mategwiciria muingi wa Nyandarua. Tariu riria kurathuka na kaunti-ini njiguaga andu makiuga senator ndarari uhoro uyu ikurekwo ni kitwina senator. You must have a mature senator uramenya when to act and when not to act, when to talk and when to keep quiet. Ona gukiri uguo kihonia kia mbara na ngucanio kiri moko-ini ma muingi kuona nio mari na uigiririki wa gucagura atongoria kuringana na matua mao. Aroeria iguku ihana Hutu na Tutsi. Agikorwo ni kuri mundu uremirwo ni wira wake ri ndakanyitithanio na Githiomi. Githiomi ni arutite wira wake. Githiomi ni arutite wira wake. Uyo tana rutari ni yo bataire kuhuru na weherio giti-ini na tukanacokio ringi. Miario no yukite oriri gavana Francis Kimemia na spika Ndegwa Wahome maruteirwo thamaji ya gwikinyia bunge-ini ya Senate niguo mahungo mahuri ni kamiti igie thirikari cia matura. Kamiti no ikienda mataririe kihumo kia ndugamano yao oriri na kio gikundi kia MCA gitanyitwo kuhungwo mahuri ni kamiti ya EACC mwena wa Nyeri iguru rigie uhuthiri wino cuke wa mbeca cia muingi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.